Maria tukuharĩrĩirie Inooro hwainĩ. I would tell them obey the constitution and the laws first. And Kenyans should never agree to go into a referendum with a regime that does not obey the constitution. Atongoria kĩhĩri gũkĩrĩra thirikari makĩmĩra tige gũte a Kenya na kura ya mawoni. Family ya Jirongo gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũtabanio. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ magemio ma mĩcoro mwĩrĩ-inĩ na ũrĩa o mũcoro ugaga. Kuma Kagomi ginya Kagoma Kimade ginya Kimede na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Merry Christmas. Ũmũthĩ arĩ Jumamothi tarĩki 27 mwaka wa 2025 na ndagweta mũthenya na tarĩki tondũ nĩ njũĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa andũ aingĩ mateanagia matarania. Ndoka nĩguo gũthomere mohoro ma Inooro hwainĩ. Jetagwo Waweru wa Nyambura na mũtaũri na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Liz Wangari. Tukambĩrĩria nĩ atĩ ndereti ĩgiĩ gũcenjia gatiba ĩrĩa ĩrurumũrĩtwo nĩ nyabara wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi ĩtuthũrĩte ũrugarĩ mũhiũ ĩgĩtũngio ũregani nĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marera thirikari yambe tige kwagarara gatiba ĩrĩa ĩrĩ kuo mbere ya kũmĩcenjia. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua aroiga atĩ Mudavadi abatie ambe amenye ona wabici ĩrĩa anyitĩrĩire ndĩũĩkaine nĩ gatiba na kuongerera iturwa kũhetũkĩra gũcenjia gatiba gũtikũnina mathĩna ma a Kenya akĩnyitwo mbaru nĩ Eugene Wamalwa wa DAP-K rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba mbunge-inĩ ya bũrũri Carol Omondi akiuga thirikari ĩrenda kũiya andũ maiyo nĩguo yongerere itĩna rĩayo rĩa wathani. I do not think that the most urgent thing for us is to regularize his office or create more offices to help Ruto craft his 2027 bid. I think we have enough issues in Kenya, and as far as the constitution goes, I would tell them obey the constitution and the laws first. And Kenyans should never agree to go into a referendum with a regime that does not obey the constitution. It's really our top national priority, the constitutional amendments that we want to talk about, when half of Kenya is going hungry. 55% of this country do not celebrate Christmas. Families cannot put food on the table. Up north from Garissa to Wajir to Mandera, people are starving, and we cannot feed these families. And here we are talking about Singapore. Telling Kenyans that elections may not be held because census was not done, and trying to bring in a lot of issues that can go into a referendum is actually to create unnecessary anxiety over extension of presidential term, which I don't think is a discussion that we should even entertain. And if this was a balloon floated to test something, I think the reaction of Kenyans has already punctured it. Atongoria matiganĩte nĩ manyitanĩire hamwe na family ya mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo kũrĩa mwaria thutha wonge mamũrikanĩte ta mũndũ ũrarĩ mũheani na mwendi andũ makiuga gĩkuũ gĩake kĩmakorete mateharĩirie. Amwe a atongoria makiuga no mende ũthuthuria baranginyo ũtabanio kuona kũrĩ na ciũria nyingĩ cia gĩkuũ kĩa Jirongo citarĩ ironerwo macokio. Gĩcimu Joseph niwe wĩna riboti ĩno. Igongona rĩa kũririkana mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo nĩrĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa Sitam gũkũ Nairobi kũrehe hamwe andũ a nyũmba oro ũndũ ũmwe na arata. Cyrus Jirongo ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kiumia kĩhĩtũku barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩaririkanĩtwo ta ũmwe wa andũ arĩa mararũmagia ndũgũ oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na arĩa angĩ. They gather not merely to mourn the passing of a man, but to celebrate a life that was lived boldly,
fully and without apology. We gather to honor Honorable Cyrus Shahalaka Kwa Jirongo, scion of the Tiriki, son of Kenya, a father and a brother. You are not alone. God is holding you. Your family is surrounding you, and your father will always be a part of who you are. To Cyrus, kona ni mirembe shipenzi chanje. Atongoria aria megwikinyitie maugite Jirongo ni umwe wa atongoria aria mekuranire ginya hari uigithia na ningi kuri aria mamwe maugite arari murata wa kwihokwo. He was such a leading developer that Nyayo approached him to lead YK92. He was the only person at that time, and by that I mean African, who was a developer. Those of us who knew him and understood him and understood the energy and the character know that we have lost a visionary leader. All I will say is sleep well, my brother. Go in peace as you prepare that place in the next world for all of us. Hede ya giogona rere atongoria aria marari hakuhi na Jirongo maugite ni aramakagira muoyo wake mahinda kwa mahinda riu makienda uthuthuria baragi nyotafanio kuona kuri na ciuria nyingi cithiurukiirie gikuo giake. We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation, and I offer to buy the torch, Haniri, in that respect. He's actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger. Just asking ourselves questions. Airbags will deploy when a car is in motion and the engine is running. So was this car running? Was the engine running? Jirongo akuereire itura-ini ria Karai Naivasha barabara-ini nene ya guthie Naikuru tariki 13 mweri uyu ngari yake ikiguthana na mbathi kiroko gia thaa 9. Mutongoria uyu ari mubunge wa Rugari gwa kahinda ka matina meri gatagati ka mwaka wa 1997 nginyagia 2002 na 2007 nginyagia 2013. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gishimo Joseph. Akenya magithie na mbere gukungwira mambura maya ma thiguku ni kwiyumiritie ciuria cia kana ni bururi wa Kenya ugumirwo ni ng'aragu kana ni Akenya mahinyirirekete muno muturire-ini kumana na makiri ma andu aria makoretwo makiyumiria kwamukira uteithio wa irio uria ukoretwo ukiheanwo kiumia giki ni atongoria matura-ini. Oho ni kuri Akenya marecurania kana mihang'o ino ya uheani wa irio ni njama ya kuha muingi iria irahuthirwo ni ateti kwiyendia na gutambia uteti wa mwaka wa 2027 amu kurerikana atongoria aya marahuthira mamilioni ma mbeca guthagania micemanio ya kuheana irio makiendagia ciiraniro ciao. Na toria Kate Muthoni aratariria maya mareyumiria riri President William Ruto akoretwo akihinyiriria ati ni atashukitie makinya maria marehete futhi wa irio bururi-ini mwaka uyu na njira itari yonekana ringi. Ino niyo bisheri ekoretwo ikiyumiria matura-ini matiganite kiumia giki kia mambura ma thiguku kuria Akenya nini na nene makoretwo makiyumiria na namba nene niguo kwamukira uteithio wa irio uria ukoretwo ukiheanwo ni ateti matiganite. Mwatikano munene wa andu uria ukoretwo ukiyumiria hindi ya mihang'o ino ya kuheana irio urerikana gucungiriria ikuũ cia Akenya amwe ta kaunti-ini ya Busia na Nyeri gukona wangi magitiwo na nguraro undu uria urerikana ukoretwo ugicora mbica ya uria Akenya mahinyirikite muturire-ini. Gavana wetu anapeana Christmas kwa watu wake, so tulikuwa na msukumano, watu wakasukumana, na ndugu yangu vile ni kilema ana miguu, katika hiyo harakati watu walimsukuma na kaanguka chini na inaonekana watu walimkanyaga. Kwa hivyo ni mtu mlemavu, ana mguu hata mmoja, so walimkanyaga na akakufa.
kumana na namba ĩno nene ya Kenya arĩa makoretwo makĩyumĩria kwamũkĩra ũteithio rĩu nĩ gũtumũkĩte ciũria cia kana nĩ bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu kana nĩ ya Kenya mahinyĩrĩkĩte mũtũrĩre-inĩ na njĩra nene nginyagia rĩu nĩ marabatara ũteithio nĩguo makũngũĩre mambura maya ma thigũkũ. Thirikari no ndĩmerire matũririkane nĩ ũndũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩine ti cukuru ti ciana ona cirathoma na mathĩna. Tũthũkũma tũrageria gũkĩgaya gĩtiraigana nĩ ũrĩa indo igĩire goro mũtũrĩre ũgatũritũhĩra ciana thukuru mũtũrĩre ũtũritũhĩire mũno bithi tũtirahota kũmĩrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũteithio ũkoretwo ũkĩheanwo rĩrĩ mũnini wa President Kithure Kindiki erĩga kuoya ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri ma nanja akiuga bũrũri wa Kenya ũrabatara ciringi bilioni 13 nĩguo gũteithĩrĩria Akenya makĩria ma milioni 2 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ona gũkĩrĩ ũguo maya mothe mahanĩkĩte ciumia 2 tu thutha wa President William Ruto kwĩyumĩria na kwĩhũrĩra ndebe akiuga atĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩte ũrĩmi-inĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete kũgetha mbembe ũtarĩ wagetha tacio hau kabere ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte Akenya amwe magĩcũrania ka irio icio itangĩgaĩrwo arĩa marĩ na ng'aragu. Oho nĩ kwĩyumĩrĩtie ciũria cia kũria kũrĩa mbeca cia gũteithia Akenya ya irauma amu atongoria aingĩ makoretwo makĩhũthĩra mamirioni ma mbeca nĩguo kũheana ũteithio wa irio na mbeca kũrĩ mũingĩ na nĩkĩo Akenya aingĩ makoretwo makiuga ũteithio ũyũ waya gũkorwo arĩ njama ĩmwe ya kuha Akenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ni fire si fire. Ate mnasemaje? Kumana na ũhoro ũyũ rĩu Akenya matigĩtwo magĩcũrania kana nĩ mabũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu kana no atongoria marageria kwĩyendia na njĩra ya kuha andũ o amwe na gũtambia kambĩini cia ng'aragu matũũra-inĩ na makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Mũgarũ no ũrĩa mĩcoro no cori mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ĩrĩa ĩtagwo tattoo wa kũranagwo ta mũtugo ũtarĩ mwagĩrĩru thikũ ici nĩ maũndũ mahĩmbĩirio na njĩra nene kuona nginya nĩ metĩkĩrĩtio wabici-inĩ ũcori ũyũ ũkĩhũthĩka ta njĩra ya kwĩyaria. Juliet Wandia wa Muthoni nĩ aharĩirie riboti ĩno na njĩra ya gũtuonia ĩmwe ya mĩcoro ĩno na ũrĩa yugaga. Mũtugo wa gũcora mwĩrĩ wa mũndũ kana tattoo nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra nene kuona rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtio kina mawobici na mawĩra-inĩ no ĩndĩ kũringana na mũtaaramu wa ũcori wa tattoo ici aratũtarĩria bata wa tattoo na ũrĩa cirahũthĩka ta njĩra ya kwĩyaria gwĩkũrana kana kũririkana mwendwa. This kind of tattoos, they express the physical or sexual abuse. So most people get this done and others don't know the meaning, but they have different meaning. You see, this is a very minor detail. Just covering the eyes totally means something different. It's someone who has suffered through assault also. It's a universal symbol of someone who has gone through assault and is healing. It's also about women empowerment. So the Maleficent horns, that's what it means, women empowerment. Ũcori wa tattoo to rangi mwĩrĩ-inĩ kana ihũa rĩa kũgemia no ĩndĩ tattoo nĩrĩ ũrĩa yugaga mũtaaramu wa tattoo agĩtarĩria ũrĩa imwe cia tattoo ici ciugaga. So this phoenix is a symbol of new beginnings, rebirth or resilience. So with the lotus flower, it matters a lot when it comes to color. When you do red color, it presents love. When you do it in white, it presents purity. When you do it in blue, it presents something like spiritual awakening. Aratũtarĩria ũrĩa mũndũ ũcoretwo tattoo ici akuagwo no ritũ nĩ mũingĩ kuona kaingĩ monekaga ta ekinaĩ. You get judged because you have tattoos and probably other people get judged even because of dreadlocks, because of even the way you look. Tattoos, piercings, mostly you get considered as a thug, but your perception inaendekiisha over time. So oho nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ ũcori ũyũ wa tattoo ũrabatarania ũtaaramu wa igũrũ kuona harĩ mũthenya acoraga tattoo nginyagia 5 kana 1 kũringana na mũigana wa tattoo ĩyo na harĩa ĩrekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Let's say for example I'm doing small tattoos, I can do up to 10 if I'm doing small tattoos, but if I'm doing big tattoos or large tattoos I tend to do probably 2 at most or 1 big one. Oho nĩ athiĩte na mbere. Good. Riboti yo na njĩra ithiranĩte ũkũmĩamũkĩra wona ciehanda thaa 3 no kaida-inĩ gaka tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya tondũ mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie.
na guitar. Police na guitar. Police na guitar. Prospero año y felicidad. Jomo tia kujonora huko TV we na huko Tinoro FM. Bigina. We, ni jitagwo Joy wa Macharia. Ni jitagwo Jomo wa Nyathira. Na kuma tabarĩra-inĩ ya kũihũria Inoro FM. Toka kwendithĩria eroreri othe a Inoro TV. Merry Christmas. Twakana mathako. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ya Christmas ni hidari ya kunyitana na gukungwira twi hamwe irio ciana mucamo mwega citumuga family ikarekenete ni gatho a Kenya ni gutambura na gucagura mutu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Gano na Joy Maximo Vocal Flour na gututua na bemwe fururi wi wothe. Gatho cia mwanya ikenyera distributors na edia ni gutigirira ati kwina raha miciini yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo ni gikeno na mwaka mweru wina umithio. Come on, Pig. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Ase donjo. Wachak teach. Playlist. Iko ready. Totisharagero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na mũgathiĩ na mbere na gũtwĩhoka na nĩ tũramũnyita ũgeni gũkũ gwa Top Care mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũgũra mũgũnda gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road nĩ 395,000 na weka booking tugakuhe shopping voucher ya thigũkũ. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimũ namba 0708 0000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiririki. Masomo yamebobea. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahĩtũkĩtio ni NTSA ukafundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigĩrĩra ni watuĩka a competent digital driver wina uigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaisha na Petans. Thimũ nĩ 0721328383. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month,
MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Twacokereria ngatho ni guthii na mbere na kunyitanira na ithue. Makiri ma etikia kuma kona itiganite cia guku bururi-ini ni macemanitie nyarire-ini cia kirima gia Kirinyaga mahoya-ini mao ma o mwaka maria matabanagirio mwena wa Samson Kona barabara-ini nene ya Mwea guthii Embu. Mehumbite nguo imwe ire na turembeko twa rangi wa blue. Etikia aya mekinyitie guku o mundu akihoera na kuhoera bururi kugia na thayo riri urugari wa githurano urathie na mbere na kunyita thinga. Boni Wathuku ni aratariria. Itura-ini ria Naro muciĩ kwa MCA wa wodi ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a nĩkuo magana ma aikari a wodi ĩyo mekinyĩtie kwamũkĩra iheo cia thigũkũ kuma kũrĩ MCA ũyũ nĩwe Simon Mwaura wa Mwea. Niĩ ngwĩhoya atongoria arĩa tũrĩ nao na atongoria ahũri a biacara kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo mwĩtĩkĩre tũgayane na andũ aitũ na mwĩtĩkĩre mũndũ ũcio ũngĩ neighbor waku mũriganĩtie ndakae kwĩnyita rũthĩa agite mundu ngi mume na thome Idio tano uyu MCA Simon agiikia ihoya kuri matereba ngari. Ningĩ nĩ ahoete thirikari gutigirira aciari aria maratwara ciana ciao grade-ini ya 10 nĩ matwara ciana ciao gutari na mĩhĩnga. Ona ciana kuria ringi ciĩtĩtwo mwana agetwo Bungoma na nĩ wa Ng'araria mũciari ũcio akona tigiti wa kuma gũthiĩ Bungoma no iganĩte gũkwakĩrĩhĩra mwana ũcio cukuru. Ndĩrarĩria thirikari ĩtĩkĩre changes iria ciothe igwĩkwo nĩ aciari maciĩtĩkĩre. Aikari gũkũ Ng'araria magĩkenerera iheo icio cia thigũkũ, aingĩ magĩcakaya ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte igũrũ. Itana rĩakwa gwĩ thirikari no ndĩmerire matũririkane nĩ ũndũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩine ti cukuru ti ciana ona cirathoma na mathĩna. Tũthũkũma tũrageria gũkĩgaya gĩtiraigana nĩ ũrĩa indo igĩire goro mũtũrĩre ũgatũritũhĩra ciana thukuru mũtũrĩre ũtũritũhĩire mũno bithi tũtirahota kũmĩrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ akoretwo ũteithio wa itũra rĩrĩ rĩa Kawendo rĩa Kaharo rĩa Mũgai-inĩ Kaburuge Mũiri-inĩ Kĩbu na Kamũtũngi. Andũ nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ andũ nĩ mekũrĩa thigũkũ. Mũndũ utauma na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũrĩa mũgate nĩ ekũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiribotera Inooro TV kuma Ng'araria Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma thĩ marĩa manjĩtie kũiyũkia maũndũ ma kĩrĩu na makĩria ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ĩrĩa yũkĩtie kũhũthia maũndũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũhũthĩri wa mũtambo wa AI nĩ gatagatĩ-inĩ ka marĩa maiyũkĩtio makĩria wonjoria-inĩ kũhũthia mawĩra na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ wa mohoro Naomi Njeri wa Macharia nĩaunanĩire njũng'wa na ataaramu a nenda na kũharĩria riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ ũhũthĩri wa ũtaaramu wa AI na rũciũ rwa Kenya ũiyũkia-inĩ wa ũũgĩ wa nenda-inĩ. Biacara nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda. Tũcerete mũkawa-inĩ ũmwe Nairobi kuria tũkorete makĩhũthĩra ũtaaramu wa AI na macini cia robots gũtungata agũri.
Robot ici iraruta wĩra ta andũ arĩa angĩ, gĩcieko na ona mwĩcirĩrie. Nĩtwaranĩire na mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ John Kariuki na aratũtarĩria ũrĩa mahũthagĩra macini cia robot na mũtambo wa AI kũruta wĩra wao wa o mũthenya. Robot ici cirahũthĩra AI na cirahũthĩra AI na maũndũ-inĩ maingĩ, tondũ ũndũ wa mbere no tuge o robot ĩkoragwo na mawĩra tofauti marĩa ĩkĩrutaga. Gũtirĩ robots citihanaine, cikoragwo na ũrĩa mũndũ augaga, kwĩna waiter wa kuoya order, kwĩna mũndũ wa kũruga riko, kwĩna mũndũ wa gũthondeka kahũa. Rĩu ona gũkũ nĩguo ũkoraga ona robot ĩna wĩra wayo. Rĩu hena robot ĩkaga welcoming, tũmĩtaga hostess. Rĩu ũmũthĩ ũngĩrora harĩa twĩna R24 kana Claire nĩwe hostess wa ũmũthĩ. Rĩu Claire wathĩtũka rĩ nĩ arakũrecognize, so ena kĩndũ gĩtagwo thermal cameras, nĩ ara detect heat agakwĩra welcome. Watua kuma nĩ ekũmenya rĩu nĩ direction ĩyo ũrathiĩ rĩ nĩ kũinũka winũkĩte, agakwĩra thank you. Rĩu nĩ gũkora robot ĩngĩ tengĩ ĩtagwo John, tuna robot 6, hena robot ĩtagwo John, na rĩu John nayo wĩra wayo rĩu nĩ kũrehe irio metha-inĩ, ĩna kĩndũ gĩtagwo machine learning. Machine learning nĩ ũrĩa ĩbundithagia gwĩka maũndũ mayo yenyewe ũtekuonio nĩ mũndũ, ĩgakorwo ĩngĩona maũndũ magĩkĩka kana ũkĩmĩtũma gwĩka tũũndũ ĩgathoma na ĩgakorwo nĩ ĩreka tũũndũ ta tũu. Rĩu twĩna robot ta 6 na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩongerera kũringana na ũrĩa customer maragĩthiĩ makĩongererekaga. Oho augĩte matikoragwo na mĩhĩnga o yothe makĩhũthĩra macini ici cia robots. I think the major challenge will be ikorwo rĩu mithio tarũa ũndũ ũrĩa metĩkĩtie atĩ tũratirandĩka andũ nĩgetha tũ save costs, but wewe mwenyewe nĩwoka nĩwakora kwĩna waiters na kwĩna robots. The challenge rĩu ĩgĩkorwo nĩ myth ta ĩyo, no ũngiuga atĩ macini. Riboti ĩyo ya AI ĩgũgũkinyĩra na njĩra ĩgwete ona ciĩhanda thaa 3 na ĩkenetie cũcũ Regina Njoki wa Ndĩnĩka mwena wa Karatũ na njĩra nene mũno, no nĩ ekũmĩamũkĩra na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ ma thaa 3. Tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraya tondũ twĩna mohoro ma mathako mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩa kerĩ. Kirinyaga County, are you ready? Adu Mwea, we are back, bigger and better. Mugithi wa kukata na shoka. Twakora huri uguo the Quiv Sound Station Lounge. Nĩ tarĩki 31 ndumo ya kũrũgia mwaka. Tukureheire aini aria wendete, Mike Murimi, Neki Joe, no thakĩro kĩgoco nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremano. Cemania na niĩ kĩhiki wa Karende wa Ndeithi. Jonathan Gĩkonyore ngakorwo ndĩ hau ũguo. Na niĩ ndĩgagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki gĩtagwo DJ Mark George Msapri. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamonde tugakorwo twĩ hau ũguo tũkĩ MC nake. Amemerekia matiganĩte Ainoro TV na Ainoro FM watakuwepo. Tugakorwo twĩ live kũrĩa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Kosa uchekwe. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa.
Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora. Na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, farafara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Hamwezeni wait? Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Koheretho mugwanja muhari wa inyanya ni kaba kirikiriro kia undu gukira kiambiriria kiaguo. Apostle Daniel Gitahi wa kanitha wa CFF Donholm ni aragwitira kesha nene ya kurugia mwaka. Kesha gakorwo kuria kiharo-ini kia Jacaranda Grounds Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinashara cia hwaini. Ni ugoka na turatathi twiri, kamwe wandike maundu maria ungienda Ngai agwikire mwaka mweru na kau kangi wandike maundu maria uragereire utangienda mecokere mwaka mweru. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0748 618 281. Ukai tucokerie Ngai ngatho tukiingira mwaka wa 2026. We wish you a Merry Christmas. Ho ho ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesũ aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ marĩa amwe gĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga, ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno. Ũkaga, nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya buroti yaku mwena wa kĩthioko, reke ĩtanathira. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 Jihorupa. Mbeka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o buroti nĩ 145,000. Ũgatũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio ofici-inĩ itũ. Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas ya Kamakis, Third floor, room T7, 0704 000 111. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Maya mathako, timu ya Manchester City nithiĩte na mbere kwandĩkithia ũhotani ĩgĩtanya kuoya ũtongoria wa ligi ya EPL ya Ngeretha nĩ thutha wa kwandĩkithia ũhotani ũngĩ wa bao 2-1 ĩgĩthaka na Nottingham Forest mĩaraho. Hau niho tũgũtirĩhĩra mohoro maitũ ma thaa 1 no ndũgathiĩ haraya tondũ cikĩhanda thaa 3 nĩngũhũndũka na mohoro na njĩra ndikĩru. Handũ-inĩ handũ rothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekio ũyũ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũgĩtongorio nĩ Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, mũtaũri na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangarĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.